Murugano ucio utafanirio mwena wa Miharati kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa mwikuirwo mwe wa uragani kura utuko wa ira kuma ceceni-ini ya borithi ya Kipipiri na njira itoikaine. Haria njamba icio cihaicĩire iguru ni tangi maithiaga tondu homite ruthingo rukiambata ukarigwo na kundu gukurari ona nene OCPD, deputy OCPD, OCS, deputy OCS. Surely it's not rocket science. Mubunge wa kaunti ya Nyandarua Wanjiku wa Muhia na mubunge wa Kipipiri Samuel Gishege na wamenereirie abitha a borithi makiuga ati matire na uigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Kiriro kia andu a Kipipiri ni giakinyanira muthe borithi ino ni koretwo ikiugirwo mbuni aikari a Kipipiri muno. Mara pastor ni ahingĩrĩirio bara akienda gukanjako. Mara mwana ni arĩpirwo. Mara mutumia ni oragirwo. Mara kahĩĩ ni koragirwo. Rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kai haha ũyũ wa mbere oragira ri kamatangĩkiona ni ha ũyũ aroreire nigetha wakeri ndakore. Koguo ni biashara. Oho ni marutite mukana wa thikũ 7 ekoirwo acio makorwo makinyĩtio igoti-inĩ. Komanda wa borithi cia AP John Wachira ni endekithĩtie ũnyitanĩri gatagatĩ ka aikari na abitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo magacĩrithie ũgitĩri. Nafurahi kwa sababu mmefanya mgomo mbaya, hamkutumia kitu mbaya, mkuharibu kitu yote. Nasema Mungu awabariki sana. Zaidi na Mungu atusaidie tuweze kushirikiana pamoja zote. Na hata makosa ikitokea sio shuki iwe ni kurekebisha makosa tusidi kuishi. Arũrũngani ni marutite ritana abitha acio moerwo makinya marumu na oho makendekithia OCS wa ceceni ĩyo athitangwo.